Ikundi ici kuma matura matiganite ma kaunti ya Nyeri cikinyetie wabici-ini ya mũmbunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mukami kwamūkīra ceki cia mbeca ikumateithia kugaciria wonjoria wao. Ikundi ici ikiruta mawira matiganite ta kimwe kia atumia aria mokite hamwe na marateithania kuguranira ng'ombe makiuga ni marona ta makugunĩka. Kĩoneki gitu kia rũciũ ri ni gukinyira nginya mutumia ũrĩa ũrĩ thĩ biũ, twikaga table banking nigetha nginya mutumia ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ biũ ri onake akorwo ari na kagombe, tondu ithuĩ tũrĩana gũkũ macinani. Rĩu mutumia arĩ na kagombe gake arekamĩra karia ri aumiria karia gake harĩa onakorwo ni kilo 3 kana 5 ri arĩ na ũteithio mũno thĩinĩ wa family. Nacio ikundi cia andũ ethĩ makĩaria cia gũkombanĩra mbeca ikundi-inĩ icio arĩ nĩ hamwe na cia atwarithia a nduthi na ingĩ cia aini na cia ũkũria wa taranda. Mbeca ici twaheo tũreciria tũcige bengi twanjie gũcikombithania, wakombera mũndũ agacokea na 10% ithuĩ tũtikũheana na mbeca nyingĩ tondũ ũguo nĩguo tũthiaga. Tũreciria mbeca icio nĩ igũtũteithia gũthiĩ na mbere makĩria. Dream itu nĩ gũkorwo tũkĩanjia talent academy Nyeri county tondũ talent nĩ nyingĩ mũno gũkũ, na with time turona nĩ cirora mũno andũ makaingĩra into drugs, angĩ makanjia gũkorwo marĩ aici, na rĩu tũngĩhingũra talent academy nĩ gũteithia mayuthi aingĩ mũno arĩa othe mena talent, na arĩa ndĩnao thaa ici currently nĩ andũ tũrute maumĩte mĩciĩ-inĩ yao makanjia gũikara mĩciĩ yao. Mũmbunge Rahab Mukami aroria atumia andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe gũthugunda ikundi nĩguo magunĩke na mbeca ici. Na nĩ ndĩrenda ku encourage na andũ arĩa angĩ maranyona me kũrĩa nja. Njugaga Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ na tũtingĩhota kũiganĩra mawabici ithuothe. Kwoguo ma apply mbeca nĩgetha hote kũma support na nĩgetha mahote gwĩkũria, tondu nĩ ndĩramenya nĩ ihinda iritũ mũno, no Ngai arĩ mbere nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Oho akauga atĩ mbeca ici ti cia ngombo na itanyĩtwo gũteithĩrĩria ikundi kwambĩrĩria mawĩra ma kwĩrũgamia. Mwega mũno wa mbeca ici cia national government affirmative, mbeca ici iticokagio. Ikoragwo ihana nĩ grant ikoragwo heanĩtwo nĩ thirikari ya gũteithia andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Atumia no nginya makorwo makinyĩte kuma atumia 100, 150 gũthiĩ na igũrũ. Youth nao magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ kuma 20, na andũ arĩa mena mawathe acio tũheaga onakorwo marĩ andũ 10, ona mũndũ arĩ wiki nĩ tũmũheaga kĩndũ kĩnini gĩa kwempower. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.